Oh yes, rwimbo rwega rugituhingurira tabarĩra itũ ya muthenya wa umuthi ari muthenya wa Saturday tugacokia ngatho cia mwanya. Ino nĩ tabarĩra ya taũkĩrwo ni njĩtagwo Kimani wa Emma na ni njĩtĩkaga Kathikei na nĩ twacokereria o rĩngĩ. Ya Saturday nĩ twakwĩire nĩ tũgũka Saturday no nĩgetha tũthome twendereithie gĩthomo gitũ gĩa kĩgiĩ biological cells nĩgetha tũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ cells and microbes. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno hakwa personally ndĩ mũkenu tondũ nĩ tũrathiĩte thabarĩ ya book launch kũrĩa mwena wa Thika ya mũndũ ũgwĩtwo Karo na nĩ tũracemania na macambĩki arĩa matwĩroragĩra amwe tondũ nĩ mũndũ nĩ agĩthiaga ũgakiuga njĩkaga ũũ no na arĩa magĩkuonaga arĩa magĩkũĩ personally koguo nĩ tũragĩire shambiki kadhaa na shout out ya mbere ngũmeneana kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikagĩrĩria. Ũcio ũngĩ aretagwo Casey nake ũcio ũngĩ aretagwo Jane. Thank you. Wow, thank you mũno mũno makĩria makinyĩrwo nĩ ngeithi nĩ tondũ arĩa makorwo magĩtwĩrorera asante sana na ona Franco nĩ arakĩndũmĩra Franco no ũkorwo behind the scene na production na onake nĩ aratumire andũ maigana ona mũrutwo Douglas Kĩarie na mũndũ gwĩtwo Jose wapi nĩ arakoretwo akiuga onake agĩithie mĩtambo-inĩ. Koguo thengio mũno tũcokeria ngatho tondũ wa ona Karo tondũ wa wĩra mwega arakorwo akĩruta na asante sana nginya nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Kajim nĩ aranjĩrĩra kũrĩa timu Ũgĩ Media tũcokia ngatho cia mwanya tugaga ĩno nĩ tũkorwo tũnyitanĩire na tũnyamũ twĩmwe na Ũgĩ Media na nĩkĩo ũrona twĩ live both pages koguo nĩkĩo tũramwĩra nĩ wega mwĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kana mũciĩ ũyũ wa tũnyamũ twĩ muoyo na tũka make sure kwamba atĩ haha nĩ twakorwo tũgĩthoma na twakorwo tũgĩtaũkwo na haha tũranagia nĩkĩ na nĩkĩ na gwĩciria mwĩrori witũ tũkoretwo tũgĩkwĩra nĩ wega ũthiĩ na mbere gũtũfollow kwĩna program nyingĩ tũkorwo tũgĩka tondũ o mũthenya nĩ tũrehaga program nĩ tũrehaga gũkũririkania maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka koguo nĩ wega wona uga visit thita thĩinĩ wa page ya tũnyamũ twĩ muoyo nĩ tũkorwo twĩkĩrĩte link na episode ya kĩrogera gũthoma rĩngĩ ndwakoretwo ũkĩona no ũgũthũke harĩa YouTube subscribe na ũgĩkorwo ũgĩtwĩrorera nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ chonjo sana na nĩ wega mũgatũshare content citũ nĩgetha andũ magakorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũndũ ũyũ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria ona mafans maitũ marĩa matũroragĩra Anwa Weru na mũndũ gwĩtwo Dennis wale wote ambao wanakuwa na share pale tunashukuru sana tũtingĩhota kũmũgweta tondũ mũraingĩ no nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno makĩria tondũ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũkorwo tũkĩreha program nĩgetha magakorwo mũgĩtaũkwo na njĩra hũthũ. Rĩu tũingĩre mweke ũmwe na he mũndũ ũraugire nĩ tũmũriganagĩrwo mũno tagwo Joyce Kĩarie na tondũ nĩ arateta akauga nĩ tũheaga arĩa angĩ shout out no we nĩ tũmũriganagĩrwo ona ithuĩ nĩ tũhũragwo gũkũ nja rĩrĩa twakira koguo Joyce Kĩarie thank you na Paulo nĩ mũrata witũ na nĩ atwĩroragĩra mũno makĩria Paulo harĩa ũrĩ agĩtheka mũno nĩgetha tũgakorwo tũgĩtwarana hamwe mwega na John Mwangi acio thĩ arĩa matwandĩkagĩra nĩ tũmuonaga na tũcokagia ngatho cia mwanya koguo nĩ wega twambĩrĩrie topic ya mũthenya ũmũthĩ na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro depo ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa Sarah gwĩciria nĩguo affectĩtwo mũno na andũ makoretwo makĩaria maũndũ maya na matrendaga mũno social media na andũ makiuga atĩ depo nĩ tũmaga kũgĩa na blood tumor na rĩu tondũ tũmenye atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ marĩkũ tũkorwo tũkĩmenya ũndũ ũyũ na tũkwambĩrĩria atĩrĩrĩ tarĩu for example kana wiki ciatũkĩte twakoretwo tũkĩarĩrĩria wĩgiĩ family planning kana na tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ contraceptive na nyamũ ĩyo episode ĩyo YouTube no ũthiĩ hau nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maigũ ma contraceptive na tũkĩ-explain ũrĩa hormone cikoragwo tondũ hormone ici tũkĩarĩrĩria ũhoro wacio ũguo rĩrĩa mũndũ arakorwo akĩnyua ndawa rĩ ũguo nĩ kuonania atĩ hormone ici nĩcio cikoragwo cigĩ-prevent mũndũ ũcio kũgĩa nda na ũgakora atĩ kwĩna indo citahusikaga na hormones na nĩcio ciobangirwo ciari tarĩu kwĩna nyamũ ĩtagwo copper IUD icio cinyitanaga nĩ non-hormonal kana ti kĩndũ kĩrathiĩ kũpinga hormones cikorwo cigĩ-produce kana cigĩkorwo cigĩtura mwana koguo kĩndũ ta condoms calendar method ya gũtara indo ta icio citikoragwo nĩ non-hormonal kana ti kĩndũ kĩngĩ affect hormone ciaku na nĩ wariganĩrwo nĩ vasectomy
Caribasi na pull out method kana kuruta iria uraigua ati undu ucio ni wakinyirira handu ha thiini ri nja tukihũthĩra kindu kiega ruga njega. Koguo recently atumia amwe ri kana ni makoretwo ringi gukoretwo gukiribotwo ati ni gukoragwo na hormonal birth control kana injection kana cindano nicio andu metaga depo provera na andu mametaga depo. Koguo kuri andu aria mahotaga gucungiriria ati ni makorwo magi control pregnancy kutukira depo na ugakora ati ni marakorwo makidevelop brain tumor na ni iretwo meningioma na meningioma ri explain ni kuga atiriri ni kuimba kwa ria iria ikorwo ki cover hakiri. Yes, na point hiyo ngiri ati kuma October mwaka-ini uyu wa 2025 andu makiria ma 1,000 kana atumia makiria ma 1,000 ni makoretwo magitumira makisu company egwitwo Pfizer na niria ithondekaga dawa icio kana iria ikoretwo igithondeka dawa icio na ikauga ati makoretwo makauga ati ni makoretwo makimenya ati kwina risk kana kwina risk na magakorwo magikanio nundu wa andu aria marahuthira. Koguo kwina risk ya kuhuthira drugs icio marathondeka na nikio andu atumia acio 1,000 makoretwo magisu company ino irathondeka dawa icio nundu wa ena risk nene muno ya mahuthiro na andu acio maramithondeka ni makoretwo makimenya. No kuga ati igoti ni rirakorwo rikiuga atiriri ati andu aya mathondekaga dawa ici kana kambuni ino ithondekaga ri ni makoragwo makimenya ati nyamu ici marathondeka ciri risk ya ni ciri na risk kuri muhirika wa cakara kuri atumia aria marabanga uciari na uhoro ucio kana kesi yo bado irio igoti-ini na ugakora ati kwina information iria cikiumira cikiyumiria ati ni kuri na uhoro urakorwo ukionekana ati hormone ino itagwo progesterone kana hormone iyo ikoragwo thiini wa depo na niwe iratuma ati andu magiciriria ati niwe iratuma gukorwo na chance ino ya tumor. Koguo is like a discussion andu marakorwo makiuria. So he kiuria tungienda kwiuria kana mwirori bitu angikorwo akiuria ati ni ati andu mabataranite gukorwo magika iyo ndu ucio niguo twari point ya mbere ri ni warie na ndagitari uria uraku providera ugima waku wa mwiri kana uria uroraga maundu mau ma birth control nigetha amenye uria maundu mau meguruta wira thiini wa mwiri waku na ugakorwo na ukamera about maundu maria uthomeire kana maria umenyete na ukaria na mwendo waku kana partner yaku nigetha mugakimenya mukuhuthira ki kana muguthie na mubango uriko. Na point yo ngiri na otoria twerirwo last time ni okorwo partner yaku ndarenda kwaria uhoro wigie birth control kana ndarenda kwaria uhoro wigie ubangi wa uciari ugakora hau hena kaundu kana hena red flag hena kaundu gatari kega na conversation iyo ri ikoragwo normal kana ikoragwo very health ni kindu very health riria mwe gikoini kiu kia ubangi wa uciari na ugakorwo ni hena bata wa guthie guthimwo mirimo ya STIs na koguo ugakora partner yaku ri ni muratwarana mwijire imwe na no wega tumaririkania ati conversation maundu ma magubanga uciari ni kindu it's normal in life andu matigeciria ati ni kindu ni discussion ifataranite gukorwo kwiho as long as murieri kana yani ni muramigo kana ringi muri andu eri mendaine mendugu na ni marakomania. It is good to have that conversation nigetha at least mukota kuigukanira ngoro na ndugakorwo ati we ukigwa ni kwa andu mugai ni ndiraconoka kwariria mwenda wakwa. Koguo ni wega ukorwo ukiaria nigetha ukorwo gi protect health ya mundu ucio ngi. For example taru ni ukoraga ati andu riria kuhuthira pills nyingi wanakora andu ingi ona ni marakorwo na makiaga ngina kugia ciana na handu ha guthukiria mundu ucio ngi muturire ni wega gukagia na communication na nigetha mundu mothe makorwo makiri mega muno na ni wega tukorwo tumira na ni wega twire aeroreri aitu ati
nä tå korwo tå kä ma update å horo å yå rä rä a igoti rä gakorwo rä kä nengera decision tondå å horo å yå wä igoti-inä wa andå arä a maheanaga depo already nä å rä koragwo igoti-inä na taru kwina country to ko taru kwina mabũrũri makoretwo rĩngĩ magĩcobwo ndũ kana ũrĩa makoretwo magĩkohoroirie ũbangi wa ũciari ta kũndũ gwĩtagwo Europe rĩ andũ a mekaga medical kana medical expert nĩ makoragwo mandĩkĩte nĩ makoragwo mena label ya warning nĩ marakorwo magĩkwĩra ĩ nyamũ ĩno rĩ kana depo ĩno rĩ no ikosi kĩndũ gĩtagwo meningioma no ikorwo kĩrĩ nyamũ ta ĩyo koguo akora sticker taru cia Kenya mũno gũtirĩ ma sticker no gatĩte no risk in fact ona andũ ndimenyaga nĩ atĩa nĩkĩ gĩtũmaga tondũ nĩ kũrĩ na andũ makorwo makĩmenya depo ici cina thĩna no matikorwo magĩkĩra sticker tondũ ũkoraga atĩ ta thigara nĩ mekĩrĩte sticker makoiga we wanyua mũno kana njohi wanyua mũno nĩ ũkorwo ũkinyitwo nĩ kĩndũ fulani depo ici citikoragwo na maũndũ macio tarĩu for example nginya Canada nĩ makoragwo ma-updatĩte na magekĩra warning label kana label ĩrĩa ya kũwania andũ ya kũmera megitĩre tarĩu nĩ ĩrakorwo ĩkiuga atĩ tarĩu last year nĩ makoretwo makiuga meningiomas nĩ ikoragwo nĩ gũikara long term thĩinĩ wa kũhetũkĩra rĩrĩa ũranyua ndawa ĩyo koguo nĩ marakorwo magĩkĩra nyamũ icio koguo mũrimũ ũretwo kana mũrimũ ũretwo meningioma countries utathoma Europe na Canada nĩ makorwo mekĩrĩte sticker ĩyo na koguo nĩ kũmaanisha nĩ ta kĩndũ koguo gũkũ gwitũ tondũ matigĩkoragwo mekĩrĩte nĩ kũmaanisha nĩ marahitha ũndũ he ũndũ marahitha tondũ nĩ ndĩronire by the way mũthenya wa ira online mũirĩtu augĩte ena mĩeri ĩna atarĩ ona kahinda gake ka mweri na gũtirĩ ndawa atahũthĩrĩte ya ũbangi wa ũciari ya mũico ahũthĩrĩte yarĩ depo na athiĩ thibitarĩ arakorirwo ena thĩna tondũ anga tube ciake ndiũĩ nĩ irĩkũ cibrokete agakorwo ena thĩna koguo thakame ndĩngĩhota kuma nĩ he ndawa ĩramĩhinga na kũmaanisha kĩrĩa kĩramĩhinga nĩ tondũ wa kũhũthĩra depo ĩno so ngwĩciria hena kaũndũ na nĩko gakoretwo gakĩhithĩrĩrwo nĩkĩo ũrakora tũtikĩrĩ na rĩmbo icio cibatiĩ gũkorwo cigĩkĩrwo na nĩkĩo wakiuga atĩ igoti rĩ in a process koguo in case of anything igoti rĩkauga nĩ tũgakorwo tũkĩma-update ta rĩngĩ nĩkĩo ona matekĩrĩte rĩmbo icio nĩ either igoti rĩkauga andũ mekĩrĩrwo rĩmbo ũrĩa ũkwenda kũhũthĩra rĩ ĩkĩrĩtwo rĩmbo ũkamenya we ũgwati wĩ mwena waku ta kũrĩ ta South Africa nĩ marakorwo kana nĩ makorwo makĩrecommend na makĩra andũ na makahe andũ warning atĩ kwĩna risk ya meningioma ona Kenya no twende kũmenya marauga hatĩa horo irie depo hihi we wanakorwo rĩngĩ ũthiĩte thibitarĩ werwo depo ĩno magakwĩra manakwĩra kaũndũ manakwĩra no ĩcũngĩrĩrie kĩndũ tondũ niĩ njũĩ niĩ hakwa tondũ twanagĩkorwo ndĩna arata na magĩkorwo na mĩciĩ yao ũgakĩigua andũ matiraria mũno no andũ nĩ marauga atĩrĩ nyamũ ĩno ũngĩnyua ti njega na mo especially mũndũ ũtagĩte mwana that's the rumors it's not ti kĩndũ gĩkĩrĩre mũkonde no nĩ marakorwo makiuga atĩrĩrĩ atĩ wahũthĩra ndawa ĩno mũno kwĩna possibility we ũtarĩ wagĩa mwana wambĩrĩrie kũgĩa ndũkũgĩa mwana na kana ũkũthĩna mũno kana ũkora mwana ũcio nĩ rũma of which ithuĩ tũtiaragia ndeto tũkĩrĩnjĩkĩre mũkonde what we are saying nĩ atĩ tũraria ndeto iria andũ makoretwo makĩaria no tũngĩkorwo twĩna any information kana kumĩra information yothe no tũkorwo tũkĩmera tarĩu andũ arĩa mahũthagĩra P2 nĩ andũ aingĩ wanakorwo ũkiuga mahũthĩra P2 makamania na mũndũ makahũthĩra P2 tũborogotũ tũtũ tũtablet ũgakora mũndũ ũcio nĩ akorwo ena thĩna mũingĩ mũno nĩ aga nginya kũgĩa mwana so mathĩna makorwo me merĩ marĩa niĩ njiguaga kuma kũrĩ andũ number 1 is wage mwana kana number 2 ũgakora atĩ kana wĩna tũngĩmĩta nĩ overflow ũgakorwo na kahinda ka mweri kara overflow karathiĩ nĩ excess kũringana na gataraumaga tondũ nĩ twĩrwo nyamũ ciĩtagwo estrogen na progesterone hormone ici ciothe ũkoraga nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na mĩtukanio o tarĩ tũngĩrĩte thero no ĩgĩe kĩndũ gĩa confusion so gwĩciria maũndũ macio mothe nĩmo tũkorwo tũkĩarĩrĩria na nĩ wega andũ merore na nĩ tũgweterera tũkaigua ũrĩa igoti rĩkauga na nĩgetha tũmenye atĩ maũndũ maya nĩ mama hihi we no ũtwandĩkĩra gwa comment section kana we wanaigua kaũndũ koru kegiĩ pills kana kegiĩ contraceptive either cia depo either cia kĩ tiga iria twagweta cia normal nĩ megũtwĩra thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera ti ũndũ wa kawaida tũtihũthagĩrĩria
na nĩ twakena nĩ ũndũ wa kũmenya kaũndũ kau mwena-inĩ wa mũhĩrĩga wa Sarah, tondũ nĩgetha mũndũ ũgĩthiĩ kuoya ndawa ya gũbanga ũciari ũkamenyaga ndĩroya nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna, kana ndĩreka ũũ nĩ ũndũ wa ũndũ fulani, kana ndĩreka ũũ ndĩna ũgĩ wa ũndũ fulani, nĩ njũĩ kĩndũ gĩkĩ no gĩthũkĩre, kana nĩ njũĩ ũndũ ũyũ no ũtwarane na mwĩrĩ wakwa. By the way, last time tũkĩaria nĩ twarĩtie ũhoro wĩgiĩ contraceptives na tũkiuga nĩ citwaranaga na mwĩrĩ wa mũndũ na imwe nĩ cireganaga na mwĩrĩ wa mũndũ. Tarĩu na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, tarĩu hau tokorwo tũkĩheta ici cia hormonal method rĩ, iria citũmaga hormone ici citigakorwo cikĩruta wĩra nĩgetha mũndũ akagĩa nda rĩ, tarĩu number one, mwena wa Sarah cikorwo cikĩrũgamia ovaries kũ release egg. Ti atĩ nĩ matumbĩ macio mahũnio, no ndĩngĩ release matumbĩ macio, mũtumia ndangĩhota kũ release. Koguo na kũrĩ athuri rĩngĩ ĩgakora atĩ okay, ona ti kũrĩ athuri mũno mũno o bado tu kũrĩ mũhĩrĩga wa Sarah, so ũgakora atĩ rĩrĩa ovari ĩno yakorwo ĩkĩhingĩrĩrio rĩ, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ gũkorwo ĩna hinya mũnene gũkinyĩra matumbĩ ma mũthuri kana sperm cia mũthuri. Koguo ũgakora hau nĩho hakorwo hena thĩna. Tarĩu for example, kwĩna nyamũ ta pills, kwĩna implants, kwĩna injections, na kwĩna ĩyo Depo-Provera. Na ici normal hormonal rĩ, tarĩu ĩyo twagwĩta copper, kũrĩ andũ mangĩrigwo copper IUD rĩ, nĩkĩ? Ĩno ĩratũmĩrwo atĩ copper nĩyo ĩratũma atĩ ĩkarũgamia sperm cia mũthuri. Koguo ĩyo nĩyo kĩrĩa calendar method ĩno tũga nĩ fertility tracking, nĩ ya gũ-track. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩrora maũndũ ta macio. Koguo mwĩroreri wakwa no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa sawa. Yes, ngwĩciria hau nĩho ngwĩciria hatirĩ handũ hangĩ tũtana explain wega nĩgetha andũ magakorwo magĩka atĩ makĩ-understand. So ngatho cia mwanya nĩ twakena na nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ twamenya nĩ wathoma kĩndũ na nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo kĩũria kĩrĩa ũrarĩ nakĩo meciria-inĩ maku, nĩ wakorwo ũgĩthoma na nĩ wakorwo ũkĩ-understand. Yes, hau nĩho tũgũkinyia. Tũcemanie mũthenya wa Saturday na Franco Njoki. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kũrĩa event nene tũrarĩ kũrĩa Thika. Nĩ thengio mũno mũno, mahinda maku matinorĩra na mathaa maku matinorĩra. Yes, at least nĩ mũrakĩonire nĩ mũrakĩiguire tũmaũndũ twĩrĩ na tũrakĩ appreciate mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ magĩthiĩte kũ represent na ithuĩ tũgakiuga ta twĩ nyamũ twĩ muoyo na ũgĩ media, tũcokia ngatho cia mwanya mũno makĩria na andũ magĩthiĩ na mbere gũgĩthoma maũndũ macio nĩgetha mũndũ agĩtaũkwo makĩria. Ithuĩ tũkinyie hau na tũgacemania mũthenya wa Saturday December, na ngwĩciria tũrĩkĩra mũcimu wa Christmas. Na Christmas tũgũkorwo tũgĩkwĩra atĩ nĩ wega ũgatwandĩkĩra ciũria ciaku iria mũtwandĩkĩire December, tũkwambĩrĩria nacio. Koguo Saturday tũgacemania o haha nĩgetha tũgakorwo tũgĩtarana ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya Taũkĩrwo, na haha twaragia maũndũ megiĩ therũ na ciũmbe-inĩ tũonekaga na maitho citũ microbes na maũndũ mothe makorwo makĩrĩ chonjo sana. Bye bye, mũgĩe mũthenya mwega. Nĩ Twakimani wa Emma. Bye bye. Christmas ya tene tũmwendithĩrie oro rĩu na mũthenya mwega. Bye bye. Thank you very much. Na tucokerie mũndũ nginya mũtaramũngĩrĩci ngatho nĩ tondũ nĩ ũthuthuria ũcio ekaga rĩ nĩ wa bata na ithuĩ tũkahota kũrehe na njĩra ĩgwete. Ya team of 3 na tunafanyaga perfect nĩgetha tuka make sure nĩ wathoma na nĩ wataũkwo na nĩ wenda science. Yes, tũgũthiĩ na mbere kwaria nginya discussions nyingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo hamwe. Bye bye. Mũno ũgĩe na mũthenya mwega. Bye bye. Asante.